Thengio muno Wambui wa Macharia nĩ ndĩrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Mwega na gũkũ nĩ sub location ya Maraigushu, location ya Kĩnũngi na nĩ wodi ya Naivasha ya irathĩro. No torĩa ũrona thutha wakwa nĩ atĩ gũkũ mĩhang'o ya ũrĩmi nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtabanio na njĩra nene, na aikari nĩ ũndũ wa gũtabania ũrĩmi na nĩ ũndũ wa kwenda kwĩigĩra maĩ ma mũthithũ nĩ menjete ndemu kana thiranga, amwe makenja ndemu na angĩ magathondeka thiranga cia kũiga maĩ. Na kumana na mũtino ũrĩa ũrakĩhanĩkire gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha mwena wa Maĩ Mahiũ, rĩu aikari aya Wambui ngũmenyithia atĩ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kuonoria thiranga iria maigĩte maĩ nacio kana na imwe ndemu, nĩ tondũ aikari amwe nĩ marakiuga nĩ makĩrĩ ũgwati-inĩ kana nĩ marekwĩra no makorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ituĩka rĩngĩ rĩa maĩ. Na mũhũri mbica witũ no nyende atuonie tũrũgamĩte mũciĩ kwa mũtumia ũretwo Esther kũrĩa athondekete thiranga ya kũiga maĩ ma kũrĩma, na o torĩa mũhũri mbica witũ aratuonia nĩ atĩ thiranga ĩno ya maĩ athondekete ya kũiga maĩ, o toguo ũrona nĩ atĩ thiranga ĩno maĩ mayo rĩu makinyĩte nuthu, nĩ tondũ kuma mũthenya wa ira nĩ maraheirwo notithi kana nĩ marerirwo mambĩrĩrie kuonoria maĩ maya nĩ ũndũ wa ũgwati hihi kana gwĩthema o mũbango-inĩ wa gwĩthema ũgwati hihi ũngĩgĩkora aikari arĩa marĩ matũra marĩa ũrona kũrĩa mwena wakwa kana kũrĩa thutha marĩa nĩ matũra ma taũni ya Naivasha. Na Wambui ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo tũkĩaranĩria na mũruti ũmwe wa wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na agĩtũtarĩria hihi maraheirwo notithi ĩhana atĩa na kana hihi thiranga ici menjete kana ndemu ici mathondekete ikĩrĩ kana irĩ na ũgwati wa gũkorwo igĩkinyĩria mũikari wa Naivasha maĩ. Na no ũkuhĩrĩrie hanini na ũgĩtwĩre marĩtwa maku, gũtwambĩrĩria na marĩtwa maku, no twĩre mũraheirwo kana nĩ mũhetwo notithi na nũ ũramũheire notithi na notithi ĩyo hihi ĩrauga atĩa? Nĩngũkũnyitĩra. Thengio mũno, njĩtaga marĩtwa makwa njĩtagwo Maina. Toguo mwatarĩrio gũkũ nĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ farm manager na ngoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka ta ĩrĩ ũguo, na ta rĩu ũguo muona mũgĩtarĩria ũhoro wa ciranga ĩno ya kana ndemu ĩno yaha, nĩ tũrahetwo notice nĩ andũ a Water Resources Management nĩ mararĩ gũkũ na maragĩũka na marona ũrĩa gũthondeketwo, na ũguo mũrona maĩ maya ũguo mahana haha tũrutaga ndemu ĩngĩ haha mwena wa mũhuro mwena wa kĩanda, haha mũrona tũrũgamĩte nĩho twĩkagĩra maĩ, twamekĩra tũkamaruta na ngirabiti magĩthiaga mũgũnda. No rĩu nĩ tũraheirwo notice kuma mũthenya wa ira tũrerwo tũgerie kũpunguza maĩ macio macoke thĩ hanini, na ũguo toguo mwatarĩrio ona mũngĩrora nĩ mũkuona kwĩna mĩkarara ya maĩ no tũraruta na no tũgithiĩte na mbere na gũkĩmaruta. Thengio mũno. Hihi no ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, maĩ maya rĩ ũrĩa mũthondekete rĩ hararĩ na ũgwati wa maĩ maya gũkorwo makiuna kana gũkorwo magĩkora mũikari wa Naivasha in case mangĩrakorirwo nĩ mekũihũra? Aca, tondũ maya maĩ mwena wa rũgongo maya nĩ gwĩkĩra twĩkĩraga, ũguo matirĩ handũ maĩ maraingĩra ma maria. Maĩ marĩa maraingĩra nĩ marĩa tũhũraga, no hatirĩ maĩ maumaga na handũ hangĩ makĩingĩra ndemu-inĩ ĩno. Thengio mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV na Wambui wa Macharia, hihi no twaranĩrie na mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe MCA wa itũra rĩrĩ etagwo Stanley Karanja, na agĩtũtarĩrie kana erĩre mũikari wa gĩcigo kĩa Naivasha kana wa matũra marĩa makĩrĩ thutha wakwa ma Naivasha irathĩro ũndũ ũmwe na Naivasha taũni kana arĩ ũgwati-inĩ wa gũgĩkorwo nĩ maĩ maya kũngĩkinya atĩ no maihũre na maune. Mheshimiwa, kuhĩrĩria ũgĩtwĩre mũikari wa Naivasha nĩ agĩrĩire kũigua arĩ hatĩka-inĩ? Niĩ marĩtwa njĩtagwo Karanja, nĩ MCA wa itũra rĩrĩ, na tũkĩte gũkũ twĩna nginya andũ a maĩ, mainjinia, mawaziri, cibũ na nginya batha wa itũra rĩrĩ twĩ gũkũ, na tũkire tondũ nĩ gũkoretwo na hahũ ũrakoretwo ndemu ici nĩ ithatũ. He ndemu gũkũ gwĩtagwo kwa Esther, ena ndemu igĩrĩ, ena ndemu haha ĩrĩa ĩkĩraga maĩ ma rũĩ magacoka makaima, agacoka akahũra maĩ mau akarehe rĩu he reserve ĩno, nĩgetha reserve ĩno ĩkahũra ĩka-spread ĩkaruta nayo ya ngirigaca. Rĩu nĩ tũkire gũkũ nginya na cibũ nĩgetha tũhote kũrora, tondũ wiki ĩno ĩrathirire no tũratũmanĩte ndemu cia Naivasha ici tondũ ciĩ kĩrĩma igũrũ cirorwo, na ĩno nĩ ĩraroretwo na marerwo ĩno matige gwĩkĩra maĩ, na tondũ maĩ mararĩ maingĩ marerwo marute. Na ũngĩrora mĩkururo ĩyo rĩ nĩ ũkuona nĩ mageretie kũ-reduce maĩ marĩa mararĩ kuo magaikaikũrũka. Rĩu ndemu ĩrĩa tũgerete tũrenda gũthiĩ kũrora rĩ nĩ ĩno andũ maraiga nĩ ya bamĩrĩ ya Kenyatta, nĩyo tũrorete, no ĩno nĩ tuona hatirĩ na cause of alarm tondũ maĩ ma rũgongo nĩ magwĩkĩrwo. Maĩ ma kĩanda the intake ĩrĩa ĩratonya is equal to the outtake.
rä twarora tuona there is no cause of harm mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũtumia ũyũ wĩtagwo Esther. Hihi maĩ maya monoria rĩ marathiĩ kũ kana maramatwara kũ? Maĩ maya marĩkia kuonorio ngwĩciria nĩwona marathiĩ ũguo na bara magatonya kũu kwa mũthuri ũcio wĩtagwo Buka, magaikũrũka na karavati makagera kwa mheshimiwa wĩtagwo Virginia magathiĩ iria-inĩ. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona twĩ kĩrĩma igũrũ na iria nĩrĩo rĩrĩa. Koguo maĩ maya maikũrũkaga ũguo, maikũrũka na bara magatonya mũkuru magathiĩ kumĩrĩra o iria-inĩ rĩa Naivasha. Koguo nĩguo makoretwo makĩgera. Thengio Mũheci. Hihi force ĩrĩa maĩ maya maraikũrũka nayo rĩ ĩhana atĩa kĩringithanio na korwo maĩ maya nĩ maraihũrire na marauna? Rĩu tondũ nĩ matirĩ na force nene tondũ rĩu maĩ ma gũkũ rĩ maimĩte mũkuru ũyũ ũrona rũĩ rũrũ makaima Nyandarua, rĩu gũkũ ithuĩ maĩ ma Nyandarua maikũrũka haha nĩmo mau makagera haha magaikũrũka magathiĩ iria. Mwena ũyũ ũngĩ makagera mũkuru ũrĩa wĩ harĩa wĩtagwo Nyamamithi, namo makagera ũguo makagera haha Virginia handũ gataraca karakuirwo na hau makagera hau magaikũrũka iria-inĩ. Koguo maĩ marĩa ithuĩ tũreka atĩ tondũ mbura nĩ nene gũkũ guothe, ona ũngĩrora nĩ ũkuona maĩ maya tondũ wa force matirĩ na force iyo nene, no nĩwona nĩ ũndũ wa maĩ ma Nyandarua ona barabara citũ haha rĩ ĩno tũmĩtaga ya Kĩnũngi gũthiĩ Maraigushu, nĩwona nayo nĩ thiangu, no rĩu nĩ maĩ marĩa maraima Nyandarua no ti marĩa maraima demu, tondũ demu maĩ marĩa maratonya nĩ controlled na maĩ marĩa maroka demu ya igũrũ nĩ magũpampwo. Koguo rĩu tũtirona twĩna danger, na nĩ ngwĩra andũ nginya kwa Virginia matige kũmaka. Chief always haha nĩ ararora na twĩna sub chief wa Maraigushu twĩnake na twĩna father. Koguo tũraikara tũkĩroraga because tũrarĩ na waruma nĩwe ararutire that directive maĩ mau magũithagũithio. Thengio mũno. Ũcio nĩ mheshimiwa kana MCA wa itũra rĩa gĩcigo kĩa kana wodi ya Naivasha ya irathĩro agĩtarĩria mũikari wa gũkũ atĩ ndakaigue arĩ na hahũ nĩ tondũ maĩ maya nĩ mambĩrĩirie kuonorio. Twaima haha Wambũi ngũmenyithia atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcera damu-inĩ ĩngĩ ya mũndũ kĩũmbe, na demu ĩyo nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na nĩ tũgũthiĩ kũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũcio. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ itũra rĩa Mwega, gũkũ nĩ Maraigushu, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.